turia tukumateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa ngũkũ mwena ũcio gũkĩrĩkana atĩ mwena ũrũ kana mĩena ĩno ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa gũkorwo magĩtabanĩria ũndũ ũyũ. Ramadhan Roba na ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũkũ nĩaugĩte atĩ thengia ya ũteithio ũyũ nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ na Makiria kaunti ĩno ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria kuona atĩ aingĩ nĩ arĩmi a ngũkũ no ĩndĩ matikoragwo na thoko yao gũkorwo makĩenderia matumbĩ maya. Maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩcoka kana ũngĩmũrĩkwo rĩa kerĩ, ũndũ ũyũ no ũmateithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona ũboco wao wa o mũthenya. Makiria ma andu ngiri imwe kuma icigo itiganite ku Isiolo kaunti nimagunikite na njogoo imwe o mundu vandu riva DRIC na tucui 5 vandu riva food and agriculture. Incubator hii dona yetu yenye sai partnership yenye tunafanya na kazi VSF through European Union ndio wakatuletea machine, ndio tumefaidika kwa siku ya leo na tunafurahi sana through ile watu wa drip inaitwa dric Greek na tunashukuru na itaboresha maisha yetu na watoto wetu. Ramadhan Roba mũrĩmi wa ngũkũ itura rĩrĩa Tulu Roba nĩaugĩte thĩna ũrĩa mũnene maragerera rĩu nĩ kwaga thoko wa matumbĩ, akĩongerera atĩ rĩu nĩmakũvota gũtũrĩkia na kwenda tucui ngana gũtũrĩra nginya twĩgane kamũira mendetie ituĩke nyama. Ni kwa kienyeji iko chini sana, marketing yake iko chini. Mtu aji ndio uuze vizuri hiyo kuku lazima ikuwe 6 months and above, bei mzuri. Na hiyo bei uwezi pata mara moja market. Kwa mfano mimi nilikuwa na kuku 250 wakati ya kwanza. Ilifika 250 nikisema napeleka market kuku ina weight 2 kg, mtu anakuambia 550 hapo. 550 500. Afidha wa mivako yo Amina Halkano Golo arauga kira gitumire mavesa na njogoo ngiri imwe na tucui ngiri 5 kwa arĩmi nĩguo mateithĩrĩrie nĩguo mavote mongere maciaro ma matumbĩ vamwe na nyama na mũvango ũyũ nĩ ũteithia arĩmi. I'm Amina Halkano Golo. I work with VSF Swiss and a dric project. One of our activities in the project is poultry production. In this project we target 1,000 beneficiaries, which the project supported with 1,000 cocks, everybody 1 cock. That was for the purpose of improving the local breed, for them to produce the production of their poultry breed should be higher, so the improvement of the breed will assist in higher production. Dixon Chaulo, afisa wa ũrĩmi wa mahiũ, nĩ mũtũgirie kinyo rĩrĩ tondũ wa ũrĩa aici a mahiũ matena bata wa ngũkũ. Kwa majina naitwa Dixon Chaulo, mimi ni ofisa wa mifugo katika kaunti ya Isiolo. Mradi wa dric iliingia kwa kaunti yetu miaka ya 2020 na hii mradi imetusaidia sana. Hasa kwa upande ya mifugo tumeweza kufanya mambo mengi. Na ile nimeona imesaidia hata maskini zaidi ni ile ya kuku. Tuliweza kuwapatia kuku 5 za kike na njogoo 1. Kwa hivyo hata hizi changamoto ya insecurity ambayo inaletwa na ng'ombe, watu hata wengi wanasema afadhali ng'ombe ikae wafuge kuku ambao iko kwa boma yake hapo, anaona akitaka kuuza anauza. Ngirivuatira Muthingi TV mbetagwo Mwende wa mbere. Haya, mundu gwitwo Mwende thengio muno nĩ riboti ĩyo na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara kahinda gaitũ ka mbere ga gwĩkĩria. Twambe twĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wakwa, nĩtũracokereria no tũgĩcokereria tũhũndũke na riboti